Wĩ mwega mwĩroreri, njĩtagwo DJ Dandros. Mũthenya wa ira, ũrarĩ mũthenya mũnene wa Paxson, arĩ we ũtongoragia Paxson Online TV. Ũrarĩ mũthenya wake wa gũkũngũĩra kana kũrugũria Paxson Online TV. Kũrĩa mwena wa Thika Road, Bruce Spring. Nake nĩ arokeirwo nĩ aini, atangathi, o nginya ma-investor. Na tũkĩgweta ma-investor, Mũrage nĩ areyumĩririe arĩ we CEO wa Modern Furniture, nake araruta kĩmanjĩka gĩake, no ndanaga kũmũrĩka MC Zaku, ũrĩa wĩranaga ũkai twĩrane ma. Ira nĩwe ũrerirwo ma, tondũ arerirwo atĩrĩrĩ, ataneka content o yothe, akamba gũtuĩria, na agatuĩria nĩkĩĩ gĩtũmi kĩa Mũrage endie furniture cia kĩgoro, kana either nĩ locally, kana in. Nĩ aramwĩria atĩrĩrĩ, amũcerere ofici-inĩ gwake, athiĩ arore atĩrĩrĩ, nĩ kwendia endagia indo goro, nĩ ũrĩa ciĩ high quality, kana endagia ũguo nĩkĩ. Nĩ aramwĩrire, nĩ akenagio nĩ wĩra ũrĩa arutaga, no aramwĩra atĩrĩrĩ, agĩka content yake, akenjera ma, tondũ ma nĩ njega. Video ĩno, ũgũthiĩ kwĩrorera, ndĩmĩrutĩte kwa Kikuyu Nation TV. Waduka itago Modern Furniture Pacific. Jukire gũkũ nĩ ũndũ wa Paxson, to nĩ mwanake ũrathiĩ wega. Na no nginya ũgasupport andũ arĩa marathiĩ wega, mostly media-inĩ. Tondũ nĩ andũ, nĩ mũndũ ũtarĩ wahũrana na niĩ, to nĩ aingĩ mũno mahũranaga na niĩ. Mũndũ agĩkũra ndangĩaga haro, MC Zaku kuma haha. Na ndigũconoka ngiuga ũhoro wa MC Zaku. Aiko ũhoro ũrĩa anaheana wa Mũrage nĩ wa mari, abataire awonanie. Tondũ tũngiuga atĩ nĩ tũrĩheaga mũndũ agathiĩ akĩaragia ndeto cia andũ barabara kĩndũ atoĩ rĩ, tũtigũkorwo tũgĩthiĩ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Aiko nĩ warĩtie ũma wĩgiĩ Modern Furniture Pacific, ũbataire wĩrũgame wĩrane ma. Wanyita. O ũguga nĩ arĩ na ma, nĩ eraga na ma. Oke nduka-inĩ, arore kana nĩ a ma, augaga nĩ twendagia indo goro. Arore kĩu kĩrendio goro rĩ, kĩrendio goro nĩkĩ? No kũhũrana na business, ta niĩ rĩu ndũgamĩte handĩ kahũni kanini. Nyumĩte kũnene, nyonete mathĩna maingĩ mũno, kwĩna ruo rũingĩ mũno, ũkĩhũrwo nĩ mũndũ atarĩ na ũtheri wa ũrĩa arauga. Na atoĩ kĩrĩa arenjera nĩkĩ arenjera. Kweli ngũmwĩra ta mũrata, nĩ amenye arĩa maramũhe ndeto, mamũhe na mbũgĩ. Amwe ao nĩ arata hakuhĩ na ithuĩ. Rĩrĩa ũkuona mũndũ ta Karangu akĩhũrwo, nĩ ruo rũingĩ mũno tondũ anateithia angĩ. Na ndũĩ rũcio kana nĩwe ũkarũgama, ũkiuga ũhotherwo. Na arata ũcio ũrera, acio marakũhothera. Thaa ici no makũhothere, no arata nĩ manogaga. No ũhotherwo ũmũthĩ, no ũhotherwo rũcio, no arata nĩ manogaga. Kĩrĩa ngũkwĩra, wĩmenye na wĩyende, ũkĩaria ũndũ ũkamba ũgatuĩria. Ũrĩa ndĩraria, hihi nĩ wama? O ũguo noguo nguga. Ũkĩte gũsupport mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa ndamũhe ngiri thate, na arĩa othe me haha a media. Wow. No makũheo nĩ makũheo nĩ Paxson, ngũmatigĩra ciringi ngiri twendi, ndĩrona mũceneneko haha, na arĩa angĩ mũgaĩrwo ngiri twendi. Wow. Ciake ndĩmũnete. Wow. Ĩtiguo? Yeah. Kweri arĩa me haha a media rĩ, maheo kĩbaũ. Wow. Ndiĩ ndoigua rĩu hau. Hau nĩ mwabangĩrwo. Thiĩ na mbere. Gũtwĩrorera, ũtũhe like, ũtũhe share, na ũ subscribe channel ito, STV254.